muiritu kana mutumia to uyu wi haha ni arenda giti kwao nongi ni njui ni ingi marenda iti kwao ndingimwira wiyumirie onakorwo ni gukoragwo na maundu ma kuinyiririo na kuonekanio tutagirire gukorwo tongoria-ini aca ni turabatara atumia muno riu tongoria-ini nigetha gugicirirwo maundu ri magacirwo mandu othe ma agenda ciothe na ni ukiu mutumia ndo tukiugaga wa empower mutumia wa empower nation yothe kugu ni twenda atumia mathie decision making tables atumia ni meyumirie na we wakorwo ni wauga ni warugama focus we aria mararuma na reke maruma nage buingi nduri hindi utaragia ona wakurugama no maragia warugama no mekwaria we thi na mbere no focus na wiki uri ureka na warugama ri ndukarugame kuruma andu rugama wethe giti giaku na watumia ngamoria undu twaria na twaiguana na atumia meha sisterhood mutumia ore warugama ri na nditurona ni agiriire ri nitumunyite mbaru na tumuhe kura citu tumekura cia thuria itu na cia ciana citu na koguo ri nitukugia na uhotani wa kuingiria atumia ingi kuria bunge na ni kama icio ni twera na atiriri twathi 2022 twina thirikari njeru iroka uru muigai wa Kenyatta ndakirikia term na tukugia na president mweru itukigia deputy mutumia tutingithura na atumia ni manetikia thutha wakwa makauga ni ihinda ritu tungihyo deputy mutumia ri no tukene